Akiaria hĩndĩ ya mucemanio wa aikariri giti ya kamiti itiganĩte cia mbunge mwena wa Gicua-ini, Spika Justin Muturi nĩ athingatĩte ambunge gwĩcũrania kana nĩ kwagĩrĩire mutaratara wa gwitaga aminister ciikaro-ini cia mbunge ũcokio, ũndũ ũrĩa wahanikaga kaingĩ hĩndĩ ya mbunge cia hau kabere. You see our suggestions, and because many of you are chairs of committees or vice chairs of committees, then try to find some balance. Kũringana na Muturi ũndũ ũyũ no ũgacĩrithie mihang'o ya mbunge kũmũrĩka ũruti wĩra wa aminister, ũndũ ũmwe na kweheria ungumania ũrĩa ũthiĩte na mbere kwĩrĩkana nĩ wĩhĩrĩirie ica-inĩ ikuhĩ ciikaro-ini cia mbunge. Ihinda-ini rĩu mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale nĩ okĩrĩire mbunge ya Senate, akiuga nĩ ĩkoretwo ĩgondereire wĩra-inĩ wayo wa kũhĩtũkia mĩtaratara ya watho na ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ ya kĩguni kĩnene kũrĩ mũingĩ na bũrũri wĩ wothe. I urge the Speaker of the Senate and the leadership of the Senate to have and tell and give an explanation to the country why those important government bills are stuck in the Senate. Duale augĩte mũigana wa mĩtaratara ĩnana ya watho na ĩrĩa ĩrĩkĩtie kũhĩtũkio nĩ mbunge ya bũrũri ithiĩte na mbere kũmbwo nĩ rũkũngũ mbunge-inĩ ya Senate ĩtarĩ yahĩtũkio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.